Gikuyu ahugire gutinda weru ni kumenya na muthenya wa umuthi tuma itura-ini ria Matongu mwena wa Kimathi wodi-ini ya Gaturi. Aikari makiuga maturite weru uyu wa Kimathi na mathina kodorita mambiriirie na barabara ino ya kuma Kiose kiguthie Matongu iria iyurite marima na mituru. Barabara ina marima maingi muno, arafu nona nginya barabara uri hana ni very corrugated ya. Na thutha wa kirima kia barabara ino guitwo mahiga na gutigwo matari mamode, aikari makeyethera njira kwa mundu mugunda. Mundu witu mwe angituika ati ni ahuruka no twoire ithanduku tukiambatia na guku ni tondu bara ino ni thuku muno. Gutie ngari ingiambata riu no thina mutheri kungiura gutire drainage ya gute mai. Na kuona itura riri kuri na mikige miingi kumana na riua riria riaraga rikaga muoti na mimera gukorwo ikiuma, nyamu cia githaka nacio ikona imamo kuria ciagagitie aikari ta mai mari iroto-ini. Nginya kiria turagia na ringi mundu kiria aragia na kugain as a profit mwisho urakorwo na kiria wa gain kirathio through kuri makanika. Ni itura ritari nginya thitima no ica ikuhi ni marekereirwo mai ma kurima ende thukuru wa muthingi wa Matongu nduri uragunika. Ciana guku gutire ruri ruria rukuhiriirie thukuru ino ni rwa Mathioya na kuma ni kilomita 8 gucoka na MURANG'A. Ruria rungi tungiuga rwi hakuhi muno ni rwi rwa Thagana na kuma na rwi kindu kilomita 6.5. Thukuru uyu kiyukia tabarira ya gucunga mai ma kunywa niguo kugitira arutwo kumana na mirimu iria yumanaga na giko. Riu tuturagio ni mai ma milima ma marima kuria kwanenjo mithanga kundu ko na mogwati maingi muno, ciana igithie na guku nginya mahuti-ini gwetha mai mau, na mai mau matahaga no kuo mahiu maria marithagia manyuaga, na toria uri kawaida mundu agikinyua mai gwicio cigugiteithia tondu itikire control. Tugakiona riu mai mau ni makoretwo magiturehera thina muno. Aikari magikaira thirikari kumathondekera barabara na kuria maabitha a ruhonge rwa nyamu gutega hiti iria ituikite cia kumagithagia toro na kuria mahiu. Gutiri ngari ingiambata kirima giki kia Matongu amu kinyitite mahindi na gukorwo kihandite ni gukorwo mahiga maria maitirwo barabara ino matiamondirwo, na riu ngari iragera barabara ikeheri-ini iria igerete kwa mundu mugunda. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru, ritwa riakwa no Amboi Mwangi wa Wokabi.